No weterere arata marege gũgũteithia. Kaba gweterera Ngai. Makwĩre onao mena thĩna na nogagio nĩwe. Kaba gweterera Ngai. Ndakenagĩrĩra ũru. Kaba gweterera Ngai. Endaga wone mawega. Kaba gweterera Ngai oyo. Haya. Kaba gweterera Ngai. Arĩa mamwetagĩrĩra marĩũmbũkaga ta nderi. Kaba gweterera Ngai. Matinogaga nake Ngai ndamaconoraga. Kaba gweterera Ngai. Ndamaconoraga. Kaba gweterera Ngai. Na nĩamateithagia. Kaba gweterera Ngai. Akamatũgĩria. Kaba gweterera Ngai oyo. Haya. Kaba gweterera Ngai. Ndahoragia thimũ. Kaba gweterera Ngai. Ndabatagi thimũ. Kaba gweterera Ngai. Ndacenjagia raini. Kaba gweterera Ngai oyo. Haya. Kaba gweterera Ngai. Na ndĩ mwĩhokeku. Kaba gweterera Ngai. Ndangĩgũconora. Kaba gweterera Ngai. Na ndangĩgũtiga. Kaba gweterera Ngai oyo. Haya. Kaba gweterera Ngai. Ndambaga kũria andũ. Kaba gweterera Ngai. Ndoigaga nĩaremwo. Kaba gweterera Ngai. Ningĩ ndarĩ ũiru. Kaba gweterera Ngai oyo. Haya. Kaba gweterera Ngai. Ndacenjagia njĩra. Kaba gweterera Ngai. Mũtigacemanie. Kaba gweterera Ngai. Ndakuonaga kora. Kaba gweterera Ngai. Naguo mwena wa Facebook nĩ Inoro FM twĩra, naguo mwena wa Facebook nĩ Inoro FM twĩra mwena ũcio, nayo Instagram nĩ Inoro FM underscore official, nayo TikTok nĩ at Inoro FM, na X nĩ at Inoro FM, ona YouTube nĩ Inoro FM. Mĩekuona ugire njuge ndarĩ kuo. Kaba gweterera Ngai. Ndaugaga ndarĩ kuo. Kaba gweterera Ngai. Ndakwĩhithagĩra. Kaba gweterera Ngai. Ndahoragia thimũ. Kaba gweterera Ngai oyo. Haya. Kaba gweterera Ngai. Ĩ, kaba gweterera mwathani ona maũndũ mothe mangĩritũha ona kũngĩthũka atĩa, nĩ kaba gweterera mwathani, nĩ tondũ ũcio nowe ũtangĩgũconora. Gũtirĩ hĩndĩ oigaga ndarĩ kuo na ekuo. Gũtirĩ hĩndĩ angĩkwĩra atĩ kana kanini keragwo nĩ baba wao kauge ndarĩ kuo, nako gakauga njĩrirwo ngwĩre ndirĩ kuo, na mami anjĩra ngwĩre ndirĩ kuo, no ekuo. No mwathani ndarĩ hĩndĩ angĩgũconora, ndarĩ hĩndĩ angĩkwĩhitha, ndarĩ hĩndĩ angĩaga gũkorwo e hakuhĩ nawe. Kaba gweterera Ngai. Ndaumagĩra thutha. Kaba gweterera Ngai. Mwathani ndangĩkweherera atĩ tondũ nĩ ũthĩnĩkire mũno. Mwathani ndangĩkweherera atĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno. Ngai witũ ndangĩnogio nĩwe atĩ tondũ nĩ kũritũhire mũno. Ngai witũ ndangĩkweherera atĩ tondũ mũrimũ nĩ ũgũtindĩkire mũno. Ndarĩ hĩndĩ ahoragia thimũ, ndarĩ hĩndĩ ageraga thutha, ndarĩ hĩndĩ angĩkwĩrĩra kĩndũ age gũkũnengera, ndarĩ hĩndĩ angĩkwĩrĩra ũndũ age kũhingia. Ngai nĩ wa ma na nĩ mũtheru. Ũndũ ũrĩa ũrabatarania no kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra. Wikara hau ũguo, tũma prayer request yaku kũrĩ 22989 kana mwena wa Facebook ũnyandĩkĩre hau, nĩ ndĩracokereria oro rĩu. Mũtũrĩre ũyũ kũrĩ hĩndĩ kinyaga ĩ, mũndũ agakorwo nĩ thĩna atoya kwanjĩrĩria kũ, akaiga mwĩhoko kũrĩ andũ agakora ĩ, gũtirĩ ũngĩmũteithia, akaba kwĩhoka Ngai. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ, ngiuga ndĩhoke Ngai, tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota ĩ, kũninĩra thĩna wakwa, akaba kwĩhoka Ngai. Ngai witũ ndahana mũndũ, nĩ arĩ hinya ĩ, atiagĩra andũ. maũthĩ wamũita nĩiguaga na rĩahoe wakaga gũcokia nĩ mũtugi arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩamaroraga. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Ona rĩrĩa we wĩna thĩna enda Ngai ũcio nowe mwĩhoko waku amwĩta nĩaiguaga ndarĩ hĩndĩ agagũconora mũheani mũtũhingũrĩri mĩrango Jehova mũheani. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Ngoro yakwa arahũka gũca Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega we agwĩkĩire mũgarũrania wa maũndũ nĩarĩ hinya ndagarũranĩirie kĩrĩro agagĩtua gĩkeno. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Nĩ kaba kwĩhoka mwathani ona maũndũ mangĩritũha mũno. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Ona wehoka andũ matingĩhota gũkũninĩra thĩna waku, ona wehoka arata matingĩhota gũkũninĩra thĩna waku, ona ũngĩhoka andũ anyu arĩa hihi wonaga ta marĩ igweta acio cũthagĩrĩria ũkona atĩ mangĩenda gũgũteithia nĩ kũrĩ mũndũ ũkinyaga handũ akauga ũyũ no aregire kũndeithia. Ona wamehoka ma no mage gũgũteithia. Ona tũngĩrora ateti mũno tũmacagũraga twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ no matũteithie, no ona mangĩaga gũtũteithia no andũ nĩ kaba kwĩhoka mwathani. Mũtũrĩre ũngĩhana kĩrĩma ũremwo nĩ kwambata, mũrimũ ũngĩgũtindĩka mũno ũremwo nĩ gũtuĩkania, ũngĩbutwo wĩra ũrigwo ũkaroka kũ, twana twaku tũngĩaga gĩa kũrĩa, rĩrĩa mũtũrĩre ũkũritũhĩire mũno kaba kwĩhoka Ngai. Nĩ tondũ ona kana no wĩhoke mũndũ, ona kana no wĩhoke mũrata, ona kana no wĩhoke mũciari, ona kana no mwĩhoke mũtongoria, ma acio no magũconore. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ a gũkũ thĩ ũngĩmehoka ma no magũconore, mũrata ũngĩmwĩhoka mũno ma no agũconore, mũciari ũngĩmwĩhoka mũno. Twanaigua aciari matete ciana, twanaigua aciari methambĩte ciana makauga ũyũ ndikũmwenda rĩngĩ, twanaigua andũ maingatĩtwo kwao ta ũrĩa tũrathomire mũthenya wa ira atĩ Jefitha nĩ ateirwo na mamu wao ona amwendete, we acagũrire kĩhiko, mwana wake akĩingatwo nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ tũngĩhoka andũ mũno mũno ma no matũtiganĩrie. Kiugo kĩa ũmũthĩ kĩroima thĩinĩ wa Jeremia 17, thĩinĩ wa Jeremia 17 mũhari wa 5. Kuhĩrĩria haha tũthome nĩ tondũ gĩthomo nĩkĩo gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na kũmenya Ngai mũno na kũmwĩhoka mũno, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Jeremia 17 mũhari wa 5, kiugo gĩkĩ gĩtheru kĩa Ngai gĩkoiga ta ũũ: ningĩ Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akehotora ehokete hinya wao, ngoro yake ĩgagĩtirika Jehova. Nĩgũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra, no egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩ nyota werũ-inĩ, o rũng'ũrĩ-inĩ rwa cumbĩ rũtatũũragwo nĩ andũ. No rĩrĩ, Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, atĩ akahana ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie kũndũ werũ-inĩ, kũndũ gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra, kũndũ gũtarĩ wega wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra, gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩmũkinyĩra. Mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, andũ a gũkũ thĩ nĩ ta aciari, andũ a gũkũ thĩ nĩ ta arata, andũ a gũkũ thĩ nĩ atongoria, andũ a gũkũ thĩ nĩ andũ acio wonaga hihi mena ũteithio waku, matigĩtie hanini atĩ mũndũ ũyũ angĩenda kũndeithia ma no andeithie, andũ mũndũ ũyũ angĩenda kũnyandĩkithia wĩra kũndũ kũna no anyandĩkithie, mũndũ ũyũ angĩenda kũnengera 20,000 cia kwambĩrĩria wĩra ma no anengere. Ũmwĩhoke, ũhoyage mwathani ũkĩmũcaragĩria gacĩra, ũkĩmwĩra ũngĩhũthĩra mũndũ ng'ania ma no andeithie. Ũcio nĩmo mũndũ ũrĩa ũkũgwatwo nĩ kĩrumi, mũndũ ũrĩa wĩikaraga ehokete, ehotorete atĩ ũteithio wa andũ nĩguo ũmũtũragia, mũndũ ũrĩa wĩikaraga ehokete atĩ ng'ania ngĩũka niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ waimĩra, ũgatiganĩria mwathani, ũgatirika ngoro yake, ĩgatirika Jehova ũrĩa wamũmbire. No kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ haha mũhari wa 7, no rĩrĩ gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake, nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na rũĩ. Na rĩrĩ, kwagĩa rugarĩ wa riũa, mũtĩ ũcio, mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka-inĩ wa wathima. Mwaka wa wathima nĩ mũthenya, nĩ mwaka ũrĩa kwaraga mũno. Mwaka wa wathima nĩ mwaka ũrĩa gũkoragwo gũtirĩ na kĩndũ kĩretiria riũa. Mwaka wa wathima nĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩmera mĩingĩ ndĩhotaga gwĩtiria. No mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova atĩ akahana ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na maĩ, na ndũngĩtangwo nĩ rugarĩ wa riũa, ona mwaka wa wathima wakinya, mũtĩ ũcio nĩ ũhotaga gũciara maciaro maguo. Ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa wĩhokete mwathani ahanaga. We nawe wĩikaraga hau wĩhokete mũndũ wa gũkũ thĩ, ta gĩthikĩrĩrie wĩigue kiugo ũrĩa kĩauga, atĩ mũndũ wa kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wĩikaraga ehokete, ehotorete ũteithio wa andũ a gũkũ thĩ. Ngoro ya mũndũ ũcio ĩgatirika Ngai ũrĩa wamũmbire, ngoro yake ĩgatirika mwathani, ngoro yake ĩgatiga gweterera mwathani, ĩkambĩrĩria gwetagĩrĩra andũ arĩa monekaga ta marĩ igweta mũno, ĩkambĩrĩria gwetagĩrĩra ngoro cia andũ arĩa monekaga ta mangĩgũteithia mũno. No mũndũ ũrĩa mũrathime mũno nĩ ũrĩa wĩikaraga etuĩte Jehova mwĩhoko wake. Ĩni ũcio tuaga atĩ mwathani nĩwe ũteithio wake, ngoro yake ĩgetagĩrĩra mwathani ĩtegũthethũka, ngoro yake ĩgakoragwo ĩhokete na ĩigĩte ũteithio wake harĩ mwathani, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũgathũka mũno, hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre ũkaritũha mũno, hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa rugarĩ wa riũa, rĩrĩa mũtũrĩre ũkehanda ta kĩrĩma ũkũnogie, rĩrĩa cieni-inĩ iria tũnyuaga maĩ gũkagĩa na nyamũ ndĩani, rĩrĩa gũgakorwo gũtarĩ na ũteithio ona ũrĩkũ, rĩrĩa ũgatiganĩrio nĩ andũ acio wendete mũno, rĩrĩa ũgatigwo nĩ mũtumia ũcio wakwĩhĩtĩire mwĩhĩtwa, rĩrĩa ũgatiganĩrio nĩ mũthuri ũcio wendete mũno, rĩrĩa ciana ikoimagara ciuge citikũĩ rĩngĩ, ma no ũkehanda. Andũ arĩa mehokaga andũ a gũkũ thĩ nĩo makinyaga handũ makeruta muoyo. Andũ arĩa mehokaga andũ a gũkũ thĩ, rĩrĩa matiganĩrio nĩ andũ a gũkũ thĩ, ma aingĩ ao twanaigua megerete ngero na makagera nyũmba ciao ngero. No mũndũ wĩhokaga mwathani, ona angĩtiganĩrio, ona angĩarĩrwo nĩ riũa, ona angĩkorwo maũndũ make mahana atĩa, ona ngoro yake ĩngĩkorwo ĩthinĩkanĩte mũno, ona ngoro yake ĩngĩkorwo yũrĩtwo nĩ hinya mũno, ehokaga mwathani, nĩ tondũ ona rĩrĩa kũritũhaga mũno, Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩa atũtiganĩria. Ikara oro hau, nĩ ndĩracokereria nĩgetha tũhoe. Wĩikare wĩharĩirie mũno, nĩ ndĩrathoma ndũmĩrĩri cianyu mũno gũkũ gwa 22989, na onakorwo ndikũhota kũhoya na andũ othe, nĩ ngũhoya na arĩa ngũhota. Mwathani witũ arokũrathima mũno. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Ĩĩ, gũtirĩ kiugo ona kĩmwe gĩgacokerera mwathani oro ũguo tũhũ. Gũtirĩ mwĩhoko wa mũndũ ũgathiĩ oro ũguo tũhũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩeterera mwathani agũconorithie. Gũtirĩ hĩndĩ angiuga atĩ wehoka mũndũ wĩ mũrume ũcoke ũmwĩhoke akũrekererie. Gũtirĩ hĩndĩ angiuga atĩ mũndũ wa thĩ wamwĩhoka nĩ egũgũtirika, acoke mwĩhoke we mwene arĩ we wombire thĩ na igũrũ, acoke agũtiganĩrie. We mwĩhoke, mwĩrĩgĩrĩre, mũnengere mabataro maku mothe. Gũtirĩ na kĩndũ ona gũtirĩ ona kĩrĩma ona kĩmwe tũngĩremwo nĩ kũhaica. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩrirĩria gwĩka wa thĩ. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩenda kwĩgwatĩra mũhuro wa riũa twage gũkĩnyita, nĩ tondũ ũrĩa twĩhokaga nĩ mwene indo ciothe. We nawe ũtarĩ mwĩhoko, we nawe watiganĩirio, we ũtarĩ na ũndũ ũĩ wa gwĩka rũciũ, we ũtarĩ na hakũroka, we ũrarigwo twana twaku tũkũrora nakũ, we mũthuri agũtiganĩirie, we mũtumia agũtiganĩirie, we wateirwo nĩ andũ anyu, we ũtarĩ na arata, we watigarire atĩ nowe tu ũrũgamĩte. Ngai e nawe na ndegũgũtiganĩria. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. We ũtũcagũrĩte mwathani ũgatũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtuonetie ti itherũ ndũrĩkĩtie na ithuĩ Imanueli. Wĩ wa ma, wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema mũthĩnjĩri mũnene. Wĩ wa ma Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũtirĩ kĩrĩma ona kĩmwe kĩana kũgĩtĩra hinya. Gũtirĩ thĩna ona ũmwe Ngai witũ wanauga atĩ ũyũ nĩ wa kũrema. Rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho. Kũu igũrũ gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ, ona kũrĩa iria-inĩ kũrĩa kũriku mũno mwathani, gũtirĩ na ngai ingĩ cingĩigananio na rĩtwa rĩaku. Nĩ kwanagĩa na ngai nyingĩ cikainamĩrĩrio mwathani. Ngai witũ ingĩ cikambarario nĩ andũ arĩa matũraga gũkũ thĩ, angĩ makagocaga ndagoni, angĩ magethondekera mĩhianano mĩacũhie, no yothe mwathani gũtirĩ ona ĩmwe ĩkĩrĩte rĩtwa rĩaku. Watwĩrire tũkwĩhoke na tũkwĩrĩgĩrĩre mwathani, noguo nĩguo twĩkĩte. Tũrekere mehia na mawaganu, amu ugaga nĩ ũthũire igongona rĩa mũndũ mwĩhia. Tũtherie mwathani twĩtĩkĩrĩke nĩwe, tũtherie mwathani twĩtĩkĩrĩke mbere yaku, nĩgetha ihoya rĩrĩ tũrakũhoya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩgũkinyĩrĩra rĩna mũtararĩko mwega, rĩa gũkinyĩrĩra ũtwĩrathimĩre, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ciana ciaku, twĩ mbeũ yaku mwathani, ithuĩ twĩ rũru rwaku kwĩrĩithĩria. Ũngĩtũtiga no kũriganĩra tũngĩriganĩra, ũngĩtũrekia mwathani thũ-inĩ thũ nĩ cigũtũharagania, ũngĩaga gũtũteithia mwathani nĩ tũkũriganĩra. Aingĩ aitũ tũtirĩ na mwĩhoko, aingĩ aitũ twanehoka andũ mana nĩ matũtiganĩirie, aingĩ aitũ twanehoka atongoria manene matũtiganĩirie, twanehoka arata aitũ makĩaga kũti kũhingia ciĩranĩro, twanehoka atumia magĩtũtirika, twanehoka athuri magĩtũtirika. Ngai tũtigĩtie mwĩhoko harĩ we, ndũgatũtiganĩrie mwathani, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma thũ. Ndagũthaitha ũririkane mũthikĩrĩria wa Inoro FM, wĩtĩkĩre kũmũrathima na kĩrathimo kĩrĩa gĩtĩimagwo thutha nĩ kĩeha. Ũyũ wĩtĩkĩrĩte kũiga mwĩhoko harĩ we, ũyũ wĩtĩkĩrĩte gũkwĩhoka mwene hinya, ũyũ wĩtĩkĩrĩte kwaga gwĩtukania na ngai cia mĩhianano, ũyũ ũtarĩ ũrakinyio nĩ mathĩna Ngai witũ kwago na aragũri, ũyũ ũtarĩ ũrainamĩrĩra mĩhianano mwene hinya, wĩtĩkĩre kũmũririkana nĩ tondũ nĩ waku. Ndarĩ arehoka hinya wa indo na wa ũtonga. Ona rĩrĩa athĩnĩkĩte mũno oragĩra harĩ we. Rĩrĩa atheremete mũno nĩwe agocaga. Ona ihinda rĩrĩ mwene hinya ndũkamũtiganĩrie. Kwĩna andũ aingĩ mwathani witũ ndona marauga matirĩ na mawĩra. Kwĩna andũ aingĩ ndaigua mwathani makiuga nĩ matigĩtwo. Kwĩna andũ aingĩ mwathani ndaigua makiuga matirĩ na mwĩhoko. Aya othe maigĩte mwĩhoko harĩ we. Kuma ũmũthĩ nĩwe tũrĩhokaga. Nĩ twathoma atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mehokaga andũ a gũkũ thĩ. Kuma ũmũthĩ mwene hinya tũiga mwĩhoko witũ harĩ we. Harĩa matũrĩte marĩrĩte nĩ ũndũ wa kwaga twana. Hingũra nda ciao. Wahingire nda ya Hana, ũkĩhinga nda ya Sara, ona ya mũtumia wa Manoa nĩ wahingĩte, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa matukũ magakinya mwathani, rĩrĩa andũ magakorwo materĩgĩrĩire atĩ no maciare, Ngai witũ ũkegocithia na andũ acio, na ihinda rĩakinya korwo nĩ kũigirwo ngemi. Ũguo noguo ndakũhoya mwathani, mĩtũrĩre ya andũ arĩa mainamĩte ngoro, mĩtũrĩre ya andũ arĩa Ngai witũ magĩtarĩ na mwĩhoko, aya mehokire andũ makĩmatiganĩria, nĩ tũĩ ndũrĩkĩtie na ithuĩ ithe witũ, na nĩ tũĩ ndũkanogio nĩ ithuĩ. Twagwĩta nĩ wĩiguaga Imanueli, twakũrĩrĩra nĩ ũkaga. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mekĩrĩte ũira atĩ wacario na nĩ wonekaga. Ndĩ ũmwe wa arĩa Ngai witũ mekĩrĩte ũira atĩ mũndũ akwĩhoka nĩ akuonaga. Ndĩ ũmwe wa arĩa Ngai witũ wĩkĩrĩte ũira atĩ Ngai witũ nĩ woyanaga rĩngĩ. Na tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndakũrĩragĩra, tondũ kwĩ hĩndĩ ndathĩnĩkaga, kwĩ hĩndĩ Ngai witũ itarĩ mũndũ kũrĩ na ndagweterera nĩ wokire. Kwĩ hĩndĩ Ngai witũ ndarĩ mũndũ oro ũguo tũhũ, na rĩu nĩ niĩ ndĩraheana mwĩhoko, na nĩ njũĩ ona ihinda rĩrĩ ona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũgũtua andũ aingĩ ũira nĩ tondũ wa ũrĩa ũkũmekĩra. Angĩ manaikio thimo, angĩ manathekererwo, andũ aingĩ mwana hinya rĩrĩa kwanarumanwo manarumanwo nao makerwo we nĩ wakĩgire ta ng'ania, we ndũrĩ meciria ta ng'ania, we ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũgũtũra ũkiritaga ta ng'ania. Haya othe mwathani magĩkwo macio mothe no wonaga, magĩthekererwo nĩ wonaga. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ we gatũrũme ka ũthingu, we warĩ kuo, we wĩ kuo na nĩ ũgũtũra. Ko ũtangĩgĩtemera andũ aku njĩra? Arĩ korwo ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩgũgũkinyĩrĩra ũcenjie mũtũrĩre wa mũthikĩrĩria, na arĩ korwo ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ no rĩinamũre ngoro mwathani ĩmwe ĩgwetereire. Ugaga maithori ona mangĩrĩrwo mĩtukũ maingĩ, ũmaguragia na mũthenya ũmwe. Mũndũ ona angĩgerera ruo matukũ maingĩ, ũmũtuaga mũndũ kũrĩ mũthenya ũmwe. Mũndũ ona angĩnyararwo matukũ maingĩ, nĩ ũmũheithagia gĩtĩo na mũthenya ũmwe. Na arĩ korwo no ũke mwathani, kũmenyeke atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, ũtũrekeire mehia mothe, ũtũme Ngai witũ kũmenyeke atĩ ti itherũ wĩ hamwe na ithuĩ. Na tondũ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twagwĩta oro ũguo tũhũ, ndũrĩ wareka Isiraeli matũngane oro ũguo tũhũ, nĩ tũĩ tũkiuma haha tũkuma na ũhotani waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ithuothe nĩ tuge amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Jikarage nawe, ekuwe. wathaga. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona. Ũngĩona ũru ũhithe. Ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ, Shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ, Awa nĩakahĩmbĩria na moko merĩ, ahurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona. Ũngĩona ũru ũhithe. Ĩ mwathani, ũngĩona ũru mbere ũtũhithe. Mwathani, ũngĩona ũru mbere ũtũhithe. Nĩ ndona Jessica Wairimũ oiga tũmũhoere mũno. Mwathani witũ aroigua ihoya rĩu twahoya, nĩ tondũ ndatukania andũ othe, nĩ tondũ nĩ ndona twĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno gwa 22989, ona mwena wa Facebook nĩ ndamuona mũno. Ũguo nĩguo twarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho. Twahoera ona mũturi wa mũirũ ũrĩa ũkoragwo tabarĩra-inĩ ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ matigĩtwo nĩ baba wao. Ngai witũ amahe kũũmĩrĩria mũno, nake baba witũ aromama kwega kuraga. Mwathani witũ amũrathime. Rĩu ndĩmũtige moko-inĩ mega ma mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathĩra, na tondũ nĩ ndĩrona Njomo wa Nyathĩra nĩ akinyĩte. Na ũru ũkahitha, Mwathani nĩnjũĩ atĩ ndũkandiga, Ngai wa igũrũ, ũngĩkona ũru ũkahitha. Amen. Amen. Nĩ kũrũga Aca. Wanjikũ. Ndũngĩambĩrĩria ũguo, Njomo, ndũngĩambĩrĩria ũguo. Ndũngĩoerera rwĩmbo ta rũu ũcoke woerere rwa kĩrĩa. Tondũ kũrũga ti mwana wa Ngai. Nĩ mwana wa Ngai. Na itikĩheo arutithagia wĩra. Nĩ kĩheo arutithagia wĩra. Akĩina ndakĩgweta rĩtwa rĩake, ndahĩtĩria. Ah, ndũnahĩtia. No koherethu oigire atĩrĩrĩ, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Tigana nake. Nĩguo koherethu oigire. Tigana nake. O ta ũrĩa kũrĩ Erire ihinda rĩa kũhanda na kũge. Niĩ ndamenyeire kũ? Niĩ ndamenyeire kũ? Erĩ nĩ ciana cia Ngai, nĩkĩo ndagweta rĩtwa rĩake. Na rĩu nĩ mwarĩkia kanitha. Ĩĩ, nĩ twarĩkia. Na ithuĩ nĩ twaingĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩ. Rĩu reke tweheranĩre. Maũndũ ma thĩ rĩu meke atĩa? Ũkorwo wĩ Mambe karibu mambe sana. mataware. Ĩĩ, ũkai ũmũtaware. Yes. Mũtwarithie mũthikĩrĩria hau hangĩ, nĩgetha nake akorwo aihũrĩrĩirwo. Ũke mũmũihũrie rĩu na maũndũ macio mangĩ. Onehu. Aikare e mũbango-inĩ. Na ũruta wĩra mwega, brother. Nĩguo. Thank you so much. Welcome. Tongorio nĩ Jehova. Amen. Na ithuĩ tũgĩtigwo kũndũ gũkũ tũrangĩre. Mũrangĩre, mũtindĩke ũguo ũguo, mũtige cũa cũa, mũthiĩ ũguo, mũthiĩ ũguo, tũcemanie rũciũ. Na he mũndũ ũrakwĩra, "Jomo behave, Jomo behave, Jomo behave." Andĩka maita matatũ. Ũcio ndĩrandĩirwo nake. Aretwo Joani Njũĩ, aroiga, "Jomo behave." Ũcio ndĩrandĩirwo nake tabarĩra ĩtanambĩrĩria, sahu sahu, reke my partner in crime, okay. Nĩgũtambũra. Bye bye. Bye bye. Bye. Thank you. Nĩma mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume, na nĩguo mwĩhoki mũndũ no gaconoka, no ũrĩa wothe wĩhokaga Mũrungu gũtirĩ hĩndĩ akoma kanua.